Ndeto ĩno yarĩtio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Moro John Njenga na ũrĩa augĩte hĩndĩ ya wathani wa President Moi ambunge kuma Gĩkũyũ-inĩ nĩo mahũthĩkire na njĩra nene nĩguo kũgagaya Charles Njonjo na ũrĩa warĩ mũnini wa President Ndagĩtarĩ Josephat Karanja. Ũhoro wa Gachagua kũhagũrwo ta rĩu niĩ ndingiuga nyende gũtonyerera mũno tondũ ndeto ĩyo nĩwe mwene na MP marĩa menao kũrĩa tondũ nĩ ndarĩ member wa parliament na nĩ njũĩ ndeto iria ciathiaga. Ona Karanja rĩrĩa ahagũrirwo mwambe mũmenye Karanja ndahagũrirwo nĩ ndũrĩrĩ ingĩ. Karanja ahagũrirwo nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ndarĩ mbunge ĩyo thĩinĩ wa kwa happened. Kũringana na Njenga na ũrĩa wathurirwo nĩ aikari a Moro matĩna manana mbunge-inĩ augĩte ungumania na wendi wa mbeca nĩ ũhũthĩkaga hanene kũgayũkania ateti Gĩkũyũ-inĩ. Ũguo kĩrĩa rũrĩrĩ rwitũ nĩ atĩ nĩ rũrĩ kamũtugo ũrĩa ndamenya kana nĩ mbeca maheagwo nĩgetha mahũthĩrwo ta njũgũma cia kũhũraga arĩa angĩ. Ũrĩa ingiuga ona rĩu angĩkorwo nĩ ndonire ũrĩa Njonjo ekirwo na ngĩcoka ngĩona ũrĩa Dr. Karanja ekirwo ũrĩa yarĩ Vice President wa Moi, no njugire nĩ ũhũthũ ona Gachagua no gwekĩtwo. Oho Njenga augĩte nĩguo kwĩrisa maya mothe nĩ harĩ bata wa atongoria na mũingĩ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũmba kĩama kĩmwe nĩguo mũrũgamo wao ũgĩe na mũgambo na kũgaya keki ta ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩkoretwo gĩgĩka. Kĩrĩa ngũria rũrĩrĩ nĩ atĩ ũhoro ũyũ wa kuga nĩ mũgũtonya kĩama kĩmwe mwaigua andũ arĩa manegenda mũkoiga mũtigũtonya rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkamũguna na mwetereri ithuĩ tũrĩ athuri akũrũ na tũraria ũrĩa tuonete na tũrenda kũmwĩra tondũ ĩyo nĩyo njĩra. Tonyai kĩama kĩmwe inyuothe na ingĩmũthaitha rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ harĩa hothe mũrĩ rwa Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ, tonyai kĩama kĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kariũki wa Wambũi.